Kaunti ya Nyandarua iri na makiria ma andu 600,000 na ikaria gicigo giki mehokaga urimi wa waru, iria na mboga. Ihitahitano-ini gia kiuteti mwerekereini wa githurano kinene kiria giukite gituro-ini kia ugavana kiguciririe ahuraniri 5 kuma ngwataniro cia Azimio la Umoja One Kenya na Kenya Kwanza. Gavana wa ihinda riri Francis Kimemia ararirukia bendera ya kiama kia Jubilee akinogora icoka gucemania na mung'ethaniri wake Ndegwa Wahome, Ndagitari Moses Kiarika na Badirisha wa kiama kia UDA, gavana wa tene Daniel Waithaka wa kiama kia DP na Waithaka wa Kirika wa kiama kia TSP. Ayothe makiranira kugacirithia utonga wa kaunti ino. Tuna National Cereals Board ntuguo ni bodi yo tiyo to cereals yetu National Food Authority niko ta kwedio na waru tukana wari mugathi Mandera ora bebe shika wona waru no shika uguo tondu tuna ru factory ko ta kwehia niko ta ukinya na kuucie na cold storage nyatha una murimi wa waru na murimi wa iria ona akauta ukono edie indo ciake. Kioneki giakwa kia mbere ni kwamba kurugamia uhoro wa corruption ati thirikari ya Ndegwa Wahome ya Nyandarua igukorwo corruption free na gwakorwo gutari na corruption ni gukona mbeca jiganu cia kuruta mawira maria magirire. Nyandarua marenda mundu mweru, marenda mundu magihoka, marenda mundu uri magatao, marenda mundu investor tao, marenda mundu uriaga mathina makiria, mundu withina wa biashara, na nikio ndiretekia Kenya Kwanza. Andu othe a Kenya Kwanza ni maiguithanirie mekwebadisha kura ciao. Thiku ciakwa cia mbere 100 ngacihuthira kurora CIDP haria ndakinyire development ya maundu maria mari haria makinyitio riu gwakwo kuri undu muike ciothe tuciringanire nigetha mundu muikari wa Nyandarua ahuthire mbeca cia thirikari na njira yagirire na turutithia andu aitwa wira county government wira uria ukuoneka maciaro maguo mutikaigua bara twagutie mundu takaruta nake ona ko ni guthondeka cabinet na guthondeka cabinet ona andu acio mararoga magiti cia ajumbe mweretora kina idea nduke turute doketi na nduke turute dokinya twake county itu to ni itu na ndigukimetigira because ni ndina kiria kiagirire kuruta wira na andu a Nyandarua. Gavana Kimemia ambire kurugangirwa ya mbere kihitahito-ini giki making'ethanira na uria wari minister wa Maisisiri Kariuki mihango-ini ya gwetha murirukia wa bendera wa kiama kia Jubilee ona gutuika kiama kiu ni kiingirire na gikimatuithania. Riu Kimemia akiranira gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere iria ambiriirie. Technique maitu ni twa upgradete na twina ciana makinya 170,000 ili hotete kwa basari kumaliria natukire governor no ne program guthi nao na mbere ndi governor wa county to make sure uti mwana no mutagathie. Augete rekodi yake utongoria ni iramwaririria guku nake Ndegwa Wahome akiuga ricemba gukinyaniria maundu maria akoretwo akihuranira maria matumite gukorwo makiganirira njata na governor Kimemia. Koguo gutire bara tukoretwo nayo ni guko tukoretwo tukihingiriria na tukianirira wici uria ukoretwo na thirikari ya Kimemia guku Nyandarua na wici ucio ngituika governor niguo ndira promise andu a Nyandarua ati gutigukona wici ringi na mbeca iria ciukaga Nyandarua na iria irogotagwo Nyandarua ciuko cikiruta wira wa andu a Nyandarua na kumatwarithia na mbere. Mwena-ini wake Ndagitari Moses Kiarie augite we arenda kurehe utongoria mweru na kugarurira murutire wa wira kaunti-ini ya Nyandarua. Wona ndo ya thirikari no ginya sub county ciothe ithano ikorwo na factory ya value addition ya waru na ya iria tondu indo icio nicio iria tukoragwo twetereire cithondeke economy ya guku Nyandarua. Atongoria aya riu meikitie kiharo-ini o mundu anyitiriire kioneki giake guku nao aikia akura makiruthiriria gwetha no mekwenda matongorie miaka 5 yukite. Nikava muthe ora wacemania nake nikava muthe kai muthe tondu ndakiri kundu kunene akiriri ari wa maturari itigo kiumara au kiumagara one andu ake maroiga kava muthe niki na riu muthe ari arathi round Nyandarua county agithikagiriria Wanjiku aroiga kava muthe niki na nietikirite gucoka giti-ini kiria Wanjiku ekumuhe
na ekumwe with overwhelming majority nigetha acokie rwi mukaro. Wa bata nĩ gũgathura mũtongoria ũrĩa ũigĩte wendi wa mũingĩ ngoro-inĩ na meciria-inĩ na mũndũ ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa kũnyitithania atongoria arĩa angĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria wendi wa mũingĩ. No siasa ndĩkwenda mũndũ wa gũka gwĩtwo sa nĩ mũndũ ũrĩrĩtaga na mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno Kinya Wanjikũ ũrĩtaga kansel ona arĩa marĩ atene kũmahoya kĩrĩra nĩgetha makũhora ngarirata you listen it ũiguthanie na ground kamenya ground ĩroiga atĩa. Mahingũrie maitho na mahingũrie matũ maige thayũ na meende na kũmenya nũ ũngĩhota kũmathondekera maũndũ marĩa marenda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.